ndina ruo ruingi muno ni undu wa mwana ucio wakwa tondu nona ndire kahii kangi tiga kau ingioya thirikari ikinyukie makinyukirie makinya undu mwana ucio wakwa ni gukua arakuaga. Giki ni kiriro kia nyina wa mwanake wa miaka 24 kuma itura-ini ria Wathiani mwena wa Maragwa uria uratemirwo baru na ithanwa ni batoni ya imaramari iria ciendagia vagi na dawa cia kurevya matura-ini ma Njumbi na Karathe. Akiurite tutiri tondu hindi ria andu manyitagwo magathie makaheana kitu kidogo makarekio. Koguo ndu uyu turirite okou ona twana tatutu takairitu gaka tunini ithaa ria kinya 11 ndungikarekereria. Mwana wa kahia na thina muingi muno tondu ni urahuthika muno kuhuthirwo ni andu aria mari na hinya na mari na kahinya. Aheo kindu kinini aheo 200 athia athogothe aheo bangi athia akendie aheo njohi athia akendie. Ngero eno yekekire thutha wa aikari kuga ciaigana ni ciaigana ciana ciao itikwenderio thumu ringi na makiingira kimamo gia Chang'a na vagi kuria maitangire na guthukangia indo icio. Oni marelinda utuku kwi mwana iratinda ciururite no riu kumanagia hihi na umuthi ona nikurahana mundu ucio ni areka onake ni arorura guku ati ni imo guku kiroko koguo ni mundu wina urume na riu andu ni marakarite muno ni tension iyo gutire mundu utangiumira riu gwikwo uria kungikwo. Nie ni ndaiguire ndamaka muno ngiambiriria kuga mbu twari na mutumia ungi wi haha uria nongi nithwe ni ithu twaigire mbu mwanake ucio wamutemire na gathanwa twacokire tukimwona agwite haria nake gete yari kuria nduka-ini akiumoritie niki riria oririe niki ri makiura. Batoni ya kwirihiria na kwenderia aikari guoya ikioya mavanga na mathanwa na kwambiriria gwethana na aria matuikite kihingo thuguri-ini wa vagi. Toro ti wa mbere ona ti guo mwecimi oigate no wa gatatu ti wa gatatu tonani he ndathite au twikorofana ya mwena uyu no utari mugi niguo wahutiria kia kuhutia na mwena uyu haha u onake ni kuhura ima hahuragwo ima ndi cia mutwe twakua banga tondu kiarako akuite banga koguo ndungimukora utari banga aragutema akaigira ta soni maiko haho. Ena mundu umwe wa guku wa itura riri nie warehire aharifu acio guku tondu acio matui guku etagwo Kago uyu ungi wa na ithanwa akiona nafasi akimutema na ithanwa ndina ruo muno ngiaria uguo na ria ndiramwona guku ucio wa marehire ni ndeigua ruo muno ngoro. Mwanake uyu ekorire giturenge-ini kia njama ino kuria atharikirwo na kunwo baru 2 na ithanwa aikarire umakiuga ugitiri wa uri ugwati-ini wa endia a vagi na dawa cia kurevya mwena uyu. Irogo akiuga uria niwe umwe wao ni ndaika ya kura ni ndorire ngithie ha muthuri wa itura hau no manyiteire na makihura na makindema na ithanwa uira wiho mararega kumunyita nikyo matwirire ati no mekumurekia twarutire wira munene haha muno toimaga thaa 4. Mubunge wa Maragwa Miri wa ithero uria gwitikite mbu yao ni akumithitie giko giki na gukirira maabitha a ugitiri ceceni-ini ya thabatha na njira nene. Police station ya Sabasaba na OCS gutiri wira mararuta na nikio raigwa ndeto eno ni ingihire koguo na assistant chief na civil ya mahota mageria gwika na matikere na siraha ukona matirahota gwika undu ni undu wa gukorwo security tutire. Ngero eno tiyo ya mbere gutabanio ni endia a dawa ici na watumia mageteta ni athuri matangi harurukia mwatu ni undu wa uhuthiri wa dawa cia kurevya na unyui wa Chang'a kuria maugite ni marekereirio mawira mothe ma micii o gwata guthomithia ciana. Uhoro ucio waigwa wa ayuthi matire na rucio rwao koguo ri arume marakoma ite-ini nigutige kwirwo kwina thuna gutire marakoma ite-ini tondu njohi mundu anyua na bangi ri imwiraga toro gutiri undu ungi koguo na mundu akibatara mwana ndangiona koguo ndu ucio twiga uthire pio no uthire kaimana na hena thina ni tondu wa yuthi itu na athuri aria twinao gitumi ni ukorwo ni turarera no murigo ni ithuĩ tuhetwo ta atumia. Aikari aya ni mahoete thirikari kumateithĩrĩria kuhurana na thina uyu kwaga uguo ni mekuoya watho moko-ini mao amwe aria mendagia njohi ici o undu umwe na dawa ni andu moikaine ni tondu iyo ni ta mburi iyo ni mburi yatemetwo ithe ti mwana witu ucio ni mwana witu na ni mwanake witu ni moyuthi witu uria ithu atumia tungiuga mbu uria
atumia tungiuga mbu mwanake ucio ke tondu anake aitu nio mena hinya ithu tutire na hinya menyererwo muno na tugitirwo tondu nginya tugukugo kwa andu matirareithia twarutwo tuko koguo re na ndubati kuga ate nengania no gikundi ni kioi aikari a itura riri ria Wasiani mwena wa Maragwa magiikara na guoya na kiagago kuona mari na hahu ya gutharikirwo ni njama ya aria makoretwo magitabania wendia wa njohi o undu mwe na bangi wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.